kama siyo wewe, ni mwabudu nani mimi? Kama siyo wewe, and hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe, Jehova, ila ni wewe, Jehova. Ni mwabudu nani? Kama siyo wewe, ni mwabudu nani mimi? Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe, Jehova, ila ni wewe, Jehova. Nimheshimu nani? Nimheshimu nani mimi? Kama siyo wewe, nimheshimu nani mimi? Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kuheshimu ila ni wewe, Jehova, ila ni wewe, Jehova. Nimwishie
tumora kanua gakuire mwathani gutire na ungi wa guturira tiga we wiki tumora kanua gakuire mwathani nduri na ungi wa guturira tiga we wiki rucini rwa umuthi hakuna mwingine wa kuishia ila ni wewe Bwana hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Bwana hakuna mwingine wa kuheshimu ila ni wewe Bwana hakuna mwingine wa kutukuza ila ni wewe Bwana mwathani tugwite magoro-ini maku rucini rwa umuthi tukiuga gutire na ungi wa guturira tiga we wiki mwathani tukiuga gutire na ungi wa kugoca tiga we wiki Jehova Ngai tukiuga gutire na ungi wa kwihokeka tiga we wiki mwathani ni wagereire rucini rwa umuthi mituririre itu bamĩrĩ-inĩ citũ mwathani gutire na ungi wa kwihokeka tiga we wiki mwathani gutire na ungi wa gutugerio tiga we wiki mwathani turakunenehia tukauga ni wagereire mwathani ni wagereire kugocwo rucini rwa umuthi ni wagereire kuinamirĩrwo rucini rwa umuthi twakuabudu twasema hakuna mwingine kama wewe Bwana twakuabudu twakutukuza twasema hakuna mwingine kama wewe Bwana wewe ndiwe jana leo milele hata kesho mfalme tunakuheshimu mfalme tunakuheshimu Jehova wazee wale 24 Bwana hutoa taji zao wakisema mtakatifu ni wewe tu Bwana asubuhi ya leo twasema mtakatifu ni wewe tu Bwana twainama mbele zako twasema mtakatifu ni wewe tu Jehova unastahili kuabudiwa Bwana unastahili kuinuliwa milele wewe kiongo ya kanisa rucini rwa umuthi wewe keo cha taifa asubuhi ya leo mfalme wewe goito rucini rwa umuthi togekegiritania na kekege mwathani togekegiritania na kekege Jehova Ngai unastahili kuabudiwa Bwana unastahili kuinuliwa mfalme wewe ndiye tumaini letu Bwana wewe ndiye tegemeo letu mfalme wewe ndiye mwanzo na mwisho wetu mfalme tunakuheshimu milele mfalme nikukoge tugikiga mwihoko witu mwathani nikukoge tugikiga tumaini letu Bwana wakuabudiwa ni wewe tu mfalme wakutukuzwa ni wewe tu Jehova wakuheshimiwa ni wewe tu mfalme hakuna mwingine kama wewe mfalme hakuna mwingine kama wewe Jehova wakutumainia ni kama mlima Zayoni Bwana hutingiziki milele mfalme hautingiziki milele Jehova twakutumainia asubuhi ya leo Bwana twakutumainia asubuhi ya leo Jehova wewe ndiye chanzo chetu Bwana wewe ndiye chanzo chetu mfalme wewe kiabereria dutorera-inĩ witũ mwathani wewe kiabereria thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ mwathani wewe mwĩhoko thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ mwathani wewe rĩũrĩro thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ mwathani ona huhokanio cingĩũka mwathani tũrĩragĩra harĩ we mwathani tũrĩragĩra harĩ we mwathani twakutumainia wewe mfalme hatutahaibika milele daima Bwana hatutahaibika milele daima mfalme gutira makania nĩ marĩkũ tũragerera rucini rwa umuthi memega kana memoru mwathani twakutumainia wewe Bwana twakutumainia wewe mfalme twakutumainia wewe Jehova unastahili kuabudiwa mfalme unastahili kuinuliwa milele mfalme haki wakikukimbilia mfalme wanapata salama mfalme wenye haki wanapokukimbilia Bwana wanapata salama mfalme rucini rwa umuthi ngoro citũ tuciambararĩtie na kũrĩ we mwathani unastahili kuabudiwa mfalme wewe unaweza yote mfalme hakuna mwingine kama wewe Bwana
Ndukananoge ori kana rikwambararia Ngai. Ndukananoge ori kana rigutura utugagiria Ngai. Nikenda wire ngoro yaku ndikananoge kwi mathina, kwina magerio, kwina maundu makurigiceirie. Ndukananoge kwambararia Ngai hindi ciothe. Ngoro yakwa ndukananoge kwambararia Ngai. Ngoro yakwa ndukananoge gutugiria Ngai. Ngoro yakwa ndukananoge kwira Mwathani niagiriire. Kuri mathina, kuna magerio ngoro yakwa, tugiria Ngai hindi ciothe. Tugiria Ngai hindi ciothe. Ambararia Ngai hindi ciothe. Riria hinyererekete, riria kwina magerio, ngoro yakwa ambararia Ngai. Ngoro yakwa turira Ngai. Ngoro yakwa nenehia Ngai. Unastahili kuinuliwa Bwana. Unastahili kuinuliwa milele Mfalme. Gotire na gotikagia na ugetawe. Wewe munene na we mwihokeku Mwathani. Wewe munene na we mutugi Jehova Ngai. Mwathani ni wotuhete kanya kange ga gukwira ni wega. Tugikiuga ati atiga tukugoca Mwathani. Tugikiuga ati atiga tuguthathaie Mwathani. Kwinao makomete marire thibitari Mwathani. Kwinao matanahota gukira rucini rwa umuthi. Kwinao mĩmera yao niurite matingihota gukwira ni wega Mwathani. Tugikiuga ati atiga tukugoca Mwathani. Tugikiuga ati atiga tugutia Mũrũthi wa Juda. Unastahili kuinuliwa milele Mfalme. Ni wega ni uria utwikite Mwathani. Ni wega ni uria utwikite Mũrũthi wa Juda. Unastahili kuinuliwa milele Mfalme. Unaweza kufanya mambo ambayo Bwana hakuna mwingine anaweza kuyafanya Mfalme. Unaweza kufanya Mfalme zaidi ya tuombavyo Bwana, zaidi ya fahamu zetu Mfalme, zaidi ya masomo yetu Bwana, zaidi ya utajiri wetu Bwana. Wewe unaweza Mfalme. Tuseme nini bali tukuabudu Bwana? Tuseme nini bali tukutukuze Mfalme? Tuseme nini bali tukuheshimu Mfalme? Wastahili asubuhi ya leo Mfalme. Wastahili kuinuliwa milele Mfalme. Wastahili kuheshimiwa Mfalme. Shokelia wega waku Mwathani. Yeah.
The reputation of our world is a song to you, Mwathani Ngai. Nikio twiraga o muthenya ukira wine rwimbo rweru ndi mutoria ndi na hinya ndi muhonu tondu we Ngai niwe rwimbo rweru Mwathani rathima kanitha rathima andu aku Jehova Ngai. Give them a new beginning from today. We declare and decree Jehova Ngai kuma umuthi turainaga rwimbo rwa utoria turainaga uria Ngai utuonete maundu mega Mwathani Ngai uria Ngai witu uri hinya Ngai ningimenya atia Ngai we hinya ningimenya atia until we demonstrate that miaria itu ikorwo ina hinya mawiko maitu makorwo makiambatana na uria twiciragia tukabirivu Ngai ati ndirekaga no thiini witu twina doubt ai ndiramenya kana ni ngumona no thiini waku ni ugaga Ngai ni atoragia. How do you do that when you still believe in doubt? Ngai ugaga a double-minded mind can never get anything from God. Pogo okoroga we muhonu thiini waku witikitie we muhonu okoroga we mutoria thiini waku witikanitie tondu Ngai aroraga ngoro. God examine the heart, know what to say before they say I'll answer. Before na wecirie Ngai already ni answerte tondu ni undu uri kumweru ugira Ngai ndamenye ni undu uri kwi mbere yaku Ngai atarona uyuka kuona before na withunde Ngai ni oi na Ngai no kwita ukuheaga mathunda macio niguo hote kumukaira umenyithie maundu mothe na maundu maria urauga makorwo makiambatana no ria we believe it. Ngai Mwathani tuhe rwimbo rweru tuhe utorania Mwathani Ngai niguo thione na kuri Ngai we hinya tukarekethene mitu nyururie Mwathani Ngai. The world is doing better financially. No, it's not supposed to be like that. We are the children of light. Ni yudu fataye no kubanera tutufataye uko na debt on honey Jehova Ngai. Because the one who owes is a slave to the debtor. Mwathani ndakuhoya utwehererie Jehova Ngai mathire turihere mathire Jehova Ngai tutigatuike ngombo ciria matuheaga mbeca Jehova Ngai kendo tuike a ukombanira Jehova Ngai kendo tuike a kurathima na Jehova twakwambararia Mwathani twetikia Jehova Ngai nigutuhikiria na tondu wi watha nyingi Jehova Ngai nigutuigua tondu turi ciana ciaku Mwathani Ngai nendo wa Jesu Kristo tuhoya na twetikia. Amen, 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 amen. Nituhurire Jesu na turuhe. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. No mwikare thi. Thank you, praise and worship team. Hallelujah. Thank you, Guy. Father, for you have removed the guilt. You have removed the guilt. The Bible says that those who love much, they have been forgiven much. Aria moheirwo makeria, ni mendaga makeria. Ni thank you, Guy, ni gutuhe kahinda ga gukwenda na gutuhe ngoro ya gukwenda. Hallelujah. Ngoria Mr. Masharia atuteithie na mihothi.
Everlasting Father, I thank you. I thank you, Lord. I thank you, Father, for this, your people. I thank you for the giving, for this means of worship, this that you have granted to them, that they may worship you with. Father, I bless it. King of glory, I pray that you may receive it as a sweet-smelling aroma. Father, those who are humble themselves and worship you, Lord, you receive them. Therefore, receive this as your forms of worship. I honor you, O King of glory, and I thank you. This I pray, trusting in your holy name. Amen. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Amen. Kwenda kwaria uhoro wa kwenyihia kana humility. Jesu riria anyitirwo ni thigari agitwarwo in those courts, muthamaki akimuria atiri, we nduraga ngucaragia, nduraga ngwethaga, no nduigana guka kunyona. Jesu no gukira akirire. Gutuikaga he kori gaka gathĩnjĩtwo, na Bibilia igatuonia that gathĩnjirwo gatekũruta nginya thauti. Gatiatumũkire, no gũkira akirire. Mathayo 19. Miss Mary, wena yaku ya Gĩkũyũ. Amen. Mr. Masharia. Ningera chaplain Mary ni agũtũthomera. Amen. Kumina kela muhari wa 16. Mathayo 19 muhari wa 16. Na atiriri mundu umwe agiuka kuri we akimuria atiri, Murutani, ni undu uriku mwega ingika nigetha ngagia na muoyo uria utagathira? Amen. Uyu etagwo a rich young ruler. Mundu munini mutongu mwathani. Akimenya, akiona Jesu akimenya uyu ni Murutani, na nierenda kumenya, ni araona agabara kona ona agikorwo ndi mutongu, ona agikorwo ni njathanaga, ona agikorwo ndiri o munini,
he handũ ndigĩtie. Nĩtũthiĩ Agalatia 6:3. Galatians 6:3. Agalatia 6 na kamuhari ga 3. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua atĩ nĩ mũndũ ma rĩrĩa atarĩ mũndũ hatarĩ-rĩ, nĩ kwĩhenia ekwĩhenia. Nĩ kwĩhenia ekwĩhenia. He thimo yugaga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru na arĩa mamwĩhokaga nĩ amagitagĩra. Gĩgacoka gĩkauga atĩ ndũkanongerere kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũgakorwo nĩ ũkuongerera nĩguo ndũgatuo mũndũ wa maheni kana ndakakũrore auge we wĩ mũhenania. Rĩu wega wa ibuku rĩrĩ tũrĩthomaga rĩkahota gũtuorota, na niĩ ngetĩkĩra kuoroteka nĩguo ngetĩkĩra kwĩnyihia mbere ya Ngai. Thimo nĩ tũcithomaga, thimo ĩkamba ĩgagũcũthũra ĩgakwĩra you fool, you lazy man. Ũkĩraga ũkagarũrũka mwena ũcio ũngĩ ta hinges cia mĩrango, ũkagarũrũka mwena ũcio ũngĩ. Na mũndũ mũũgĩ nĩetĩkagĩra na akenyihia na akera Ngai ndeithia, nĩ tondũ ũguo Bibilia ĩrauga na ũguo ndekĩa kĩroko. Ndokĩra ndagarũrũka. Bibilia ĩgakuorota ĩgakwĩrĩta you lazy man. Ngarigwo nĩ kĩĩ gĩatũmire Jesũ age gũtumũra kanua rĩrĩa oririo wagire gũka kũcerera nĩkĩ? Mũthamaki, Son of God, nĩ angĩamwĩrire niĩ ndiarĩ na mahinda maku, nĩ angĩaugire kaũndũ no akiuga akire. Haya, tũcoke hau Mathayo. Nĩ tũgũthomaga vaci nyingĩ nĩguo tũkindakindĩre. Mathayo 19 o mũhari ũcio wa 16 tũthiĩ 17. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ũgũkĩnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ? Nĩ kũrĩ o ũmwe mwega, no rĩrĩ, ũngĩkĩenda gũtonya muoyo-inĩ-rĩ, ikaraga ũiguĩte maathani. Rĩu haha Jesũ tondũ nĩ amba amũria ngũingĩra atĩa maica-inĩ maya ma gũtũũra? How can I access this eternal life? Jesũ nake amwĩra, wa mbere nĩ wanjĩta mũrutani mwega. Jesũ nake anyita auga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwega tiga Ngai.
This is Jesus. Akenyihia akauga, no umwe mwega. No umwe mwega. No agikorwo nĩ ũrenda gũkinyanĩra rĩ, iga maathani maya. Rĩu Jesu nake nĩanjia kũhũthĩra kiugo kuorota mũrutani ũyũ nĩguo amuonie harĩa atigĩtie. Haya. He said to him, verse 18, which ones? Akimwĩra, you shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness. Maya nĩ maathani marĩa arera mũrutani ũyũ eke. You shall honor your father and your mother, and you shall love your neighbor as yourself. The young man said to him, all these things I have kept from my youth. What do I still lack? Niki digiti todo maya mothe nejekete. Nĩũrararikana kiugo nĩ kuorota gĩtuorotaga. Gĩgakũpointera gĩgakwĩra haha nĩ ũtigĩtie. Verse 21, Jesus said to him, if you want to be perfect, agĩkorwo nĩ ũrenda kwagĩrĩra, go sell what you have and give to the poor. Kĩrĩkanĩro kiugaga, ũrĩa wendete mamu wao kana baba wao, ũrĩa wendete maisha make kũngĩra, is not worthy of me. Kana tiguo? Kĩrĩa ũnyitĩte ũgakĩrũmia makĩria yakwa, ũmenye kĩu nĩkĩo gĩaku, niĩ ndũrĩ nani. Na Peter nĩarĩ na kaũndũ kau, akĩra Jehova, aca niĩ ndũgũthambia magũrũ makwa. Jesu akĩmwĩra, angĩkorwo niĩ ndigũgũthambia magũrũ maku, you have no part in me. Tũtirĩ hamwe. Koguo we wĩnyihie wĩtĩkĩre niĩ ngũthambia magũrũ. Haya. Verse 22. But when the young man heard this, that the saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. For he had great possessions. Tũgĩthiĩ na mbere Jesũ augaga atĩrĩrĩ, akĩmũrora na akĩihũrwo nĩ tha, akiuga, oi, oh how hard it is for a rich man to enter the kingdom of heaven. Nĩ hinya mũno. Agacoka, he makes a very distinctive point. It is easier for a camel, ngamĩra, to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of heaven. Haya. Ketukinyie yo hau. Tuthiĩ Isaiah 61 verse 1.
atĩrĩrĩ, roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩanjitĩrĩirie maguta, hunjagĩrie arĩa athĩni ngoro, hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte ngohonagie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Amen. The gospel, injiri, kiugo gĩkĩ kĩega nĩ kĩa thĩni. Kiugo gĩkĩ kĩega, it is to the poor. Rĩu Jesu nĩ arageria gũteithia mũthamaki ũrĩa, no mũthamaki nĩ eigĩire indo. Mũthamaki nĩ eigĩire, he has great possessions. Na erwo athiĩ acinengera eherenie ciothe so he can be made perfect. Nĩ aramenya he handũ atakinyanĩire. Thĩinĩ witũ nĩ tũĩ, we are still not there yet. We have yet to be made perfect. Nĩ tũĩ. No kĩrĩa kĩagaga nĩ kwĩnyihia. Wĩtĩkĩre we wĩ mũthĩni. Bibilia ĩkauga atĩ the earth is mine. Thĩ ĩno yothe nĩ yakwa. We nĩkĩ ũngĩnjakĩra? Nĩkĩ ũngĩhe? Nĩkũ ũngĩhengera niĩ ndĩ Ngai njiganĩre? Agathiĩ na mbere akauga, this is the worship that I desire, that one should be humble and fear the Lord and honor my word. Mũndũ no nginya enyihie. Twĩtĩkĩre nĩ tũrabatara Ngai. Because this gospel, we no ũtonga waku, no ũkũmĩrega. We gũthagũtha gĩthũri, ũkauga aca niĩ ke coke mwena ũyũ tondũ he mwanake wathire kũhunjia na gũkũ Maryland. Na makĩhunjia, mathire kũhunjia wiki igĩrĩ. No oka kũhengera rũgano akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ kĩndũ ndĩronire, andũ nĩ mendete Ngai, no arĩa atongu nĩ marona nĩ ndĩramanangĩra mathaa mao. No arĩa athĩni nĩ maramũkĩra Ngai, makahonoka, makahona. No arĩa atongu marauga niĩ nĩ ndĩramanangĩra mathaa mao, na nĩo marabatara Ngai makĩria. Rĩu tũkamwĩra ũkai tũmathei Ngai, ũkauga aca, ndamba gũthiĩ kũrĩa indo ciakwa. I have great possessions. Ndĩna ciana, ndĩna mũthuri, ndĩna mũtumia, ndĩna wĩra. And Jesus said, oh, how hard it is for a rich man to enter the kingdom of heaven. And you know, it's funny. Wisdom says, on my left hand, I have riches. On my right hand, I have life. Rĩu niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũtonga ũrĩkũ twĩ naguo ũtarĩ na Ngai? What is this riches that we have amounted that is not worthy
kwĩnyihĩria he Ngai. Gũgatuĩka Jesu nĩ aheanire the parable of mũndũ akĩhoya. Gũgatuĩka the tax collector said that niĩ njohera Ngai, ona ndarorire igũrũ akĩnyihia agĩthiĩ thĩ piũ, akiuga niĩ njohera tondũ ndĩ mwĩhia. No mũfarisi, mũndũ ũĩ, mũndũ mũtongu, akiuga niĩ nĩ thengiũ Ngai, wa mbere nĩ ngũhoyaga, I fast every day, na nĩ thengiũ mũno tondũ ndihana ta ũcio. Akĩaga kwĩnyihia. The gospel is not to the rich. Weuga wĩna cio nĩ wĩiganĩire, ũmenye Ngai arakũrora, Jesu arakũrora akauga, oh no, oi, tondũ nĩ ũtigĩtie. Ndikana twĩ hamwe. Psalms 34. Haya. Katuteng'erie no tondu tũgũthoma ĩta yothe. The Bible says, I will bless the Lord. Psalms 34 verse 1. I will bless the Lord at all times. His praises shall continually be in my mouth. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Waigua. The humble no nginya makarĩa. The humble shall hear it and be glad. Arĩa menyihagia. Jesu akamera atĩrĩrĩ, I have food that you do not know about. Hena irio ndĩ nacio inyuĩ mũtoĩ. Haya. Verse 3. Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. Nitwenyihie, nitumwambararie. I sought the Lord, and he heard me and delivered me from all my fears. They looked to him and were radiant, and their faces were not ashamed. This poor man cried out. Here we go again. This poor man cried out, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. Tigana nĩtũranyita ũrĩa Ngai arauga. The angel of the Lord encamps around all those who fear him. And delivers them. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man ũrĩa wĩhokaga Jehovah. Blessed is the man ũrĩa wĩhokaga Jehovah. Blessed is the man who puts his trust in the Lord. The Bible says that those who put their trust in the Lord, he shall be a covering over them. Ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, ndũgakorwo mũndũ mwĩhia, ndũkahenanie, ĩtĩkĩra ũguo Ngai arakwĩra. Let this one yambe kuorote ĩkũcũthũre. In Psalms, mwandĩki akauga atĩrĩrĩ, ke njĩtĩkĩre this discipline because it is good for me. Let me accept the kushudhuru ni mũndũ wendete Ngai, because it shall be oil over my head. Ke njĩtĩkĩre gũkanio, ke njĩtĩkĩre gũtarwo nĩ mũndũ mũthingu, tondũ nĩ maguta manjitagĩrĩria mũtwe wakwa. Haya. Verse 10, the Bible says, the young lion, there we go.
nĩ tũĩ mũrũthi mũnini nĩ njamba wa mbere na ndĩagaga irio. Yararama ũguo andũ no nginya magetigĩra. The young lion lacks and suffers hunger, but those who seek the Lord shall not lack any good thing. Arĩa athĩni, the Bible says, which is so funny, the poor, for the poor, blessed are they, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are the poor, for theirs is the kingdom of heaven. Ndiũĩ nĩkĩ twagaga kuona thiri ici cigĩtwo gũkũ nĩ Ngai. Akauga we rora nyoni ici cia nja, gũtirĩ ũndũ ciĩkaga, cio no kũmbũka no citiagaga irio. Citiĩtuaga atĩ cie hinya, ĩhĩ, nĩ cigũkĩra kĩroko na nĩ cikũgoca Ngai. No ithuĩ tũkĩraga kĩroko, mũndũ okĩrĩte ethambĩte ateng'erete wĩra, hakuhĩ ohĩngwo, na mũndũ ndarenyihia o hana hanini. You know, hena arata aitũ marokire na ũmwe aranjĩra atĩrĩ Njũgũna hoera tondũ niĩ ndingĩenda kũruta wĩra Sunday. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ Aithĩramu maheagwo gwa kũhoera me mawĩra-inĩ. Haha Walmart na hau thutha he handũ marĩirwo carpet. Mũndũ aigua nĩ egũthiĩ kũhoya athiaga ho. No ithuĩ, we have great possessions. Twĩna mawĩra no tũtirenda kwĩnyihĩria Ngai. Tũtirenda kũmwĩtigĩra. Tũtirenda kũgatha kiugo gĩkĩ gĩake. Oh, how we may be filled with the fear of the Lord, that I will not compromise myself. I will leave these riches so that I can attain perfection. Nĩngũtigana, I will not be the lion. Ndigũkorwo nĩ niĩ atĩ nĩngũkorwo na maũndũ maya mothe, because at the end, icio ciothe ũgũcitiga gũkũ thĩ. And the crazy thing is, you need God right now. Nĩ ũrabatara Ngai thaa ici. Mũrutani mũthamaki ũcio mũnini, he came to Jesus. What shall I do to attain? Tondũ nĩ arona, ona ingĩkorwo na indo icio ciothe, he handũ ndigĩtie Rufus. He handũ ndigĩtie. Nake akamwĩra, ĩno nĩyo njĩra. Na ĩkoragwo ĩ njĩra njeke. Na ndũngĩmĩgera ũihũrĩtie mĩhuko yaku. No ũkũng'aũka. To the Luke 7:22. Hallelujah. Luke 7:22, the Bible says, nĩ arutani a John the Baptist moka matũmwo nĩ John mamũrie, we nowe kweri? We nowe? Tondũ niĩ ndĩ korokoro-inĩ na ndũrĩ ũroka kũndeithũra. We nowe? Jesu agĩcokia akĩmera atĩrĩrĩ, go and tell John the things that you have seen and heard, that the blind see, the lame walk, and the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised, and the poor have the gospel preached to them. There we go again. The poor. To the verse 37 of the same chapter. The Bible says, and behold, a woman in the city who was a sinner, when she knew that Jesus sat at the table in the Pharisee's house, brought an alabaster flask
of all, and stood at his feet behind him weeping, and she began to wash his feet with the hair of her head. And she kissed his feet and anointed them with fragrant oil. Niaita kiria giothe. The Bible says that marorire makirigu oyo agiamenye. If he was a prophet, he would have known that that was costly. Totideke. Verse 39. Now when the Pharisee who had invited him saw this, he spoke to himself, saying, this man, if he was a prophet, would know who and what manner of woman this is. Oyo mundu aca tondu agikorwo ni aramenya ucio ni mwihia ni angiamwira atige. But look what Jesus says. And Jesus answered and said to him, Simon, I have something to say to you. So he said, teacher, Jira. Verse 41, there was a certain creditor who had 2 debtors. One owed him 5 denarii and the other 50. And when they had nothing in which to repay, mathina metekira mena thina, he freely forgave them both. Tell me therefore, which one of them who loved him more? Simon answered and said, I suppose that one whom he forgave more. And he said to him, you have rightly judged. Ketwitekire kwendwa ni Ngai. Ketwitekire kwendwa ni Ngai. Mr. Cyrus, ketwitekire kwendwa ni Ngai. The Bible says that the gospel of Jesus is the power to salvation. Nihinya to restore, to forgive, to heal, to everyone who believes. Let's go to Genesis 17, verse 1. Genesis, amen. Mama no tuthomere tuigue wega na Gikuyu nginya muhari wa 3. Genesis 17. Na rĩrĩ, rĩrĩa Abrahamu akorirwo arĩ na mĩaka 99, Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru, na niĩ nĩ ngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na nĩ ngatũma ũkirĩrĩrie gũthegea. Nake Abrahamu akĩigũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ. Nake Abrahamu akĩigũithia, agĩturumithia thĩ. No igua Ngai nĩ amba amwĩra, we walk before me and I will bless you. The promise of God is available for him. Na nierwo we ko no and I will bless you. No Abrahamu akĩgĩa ũũgĩ, akĩgũithia thĩ, akĩnyihia thĩ, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Tuone ũrĩa Ngai ekire hau hangĩ, verse 4. Niĩ hakwa-rĩ, nĩ kũririkanĩra ndaririkanĩire nawe. Niĩ hakwa-rĩ, nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩire nawe, nawe nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ
nyingĩ mũno. Amen. Abba amwĩra, I will make my covenant with you. No rĩrĩ Abrahamu egũithia thĩ na aturumia ũthiũ thĩ nĩguo amwĩra bas. There is something that happens to the Father when we humble ourselves. Wegũithia thĩ, wetĩkĩra to worship him. Ĩtĩkĩra ndũkinyanĩirie. Nĩ twĩgũithie mbere ya Ngai. Hallelujah. Nĩ tũthiĩ Timotheo nĩguo tukĩhorania icio wega. 1 Timothy 1 verse 15. 1 Timothy 1 verse 15. The Bible says, this is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ came into the world to save sinners, in whom I am chief. Kejetekire one Paulo akauga nie nĩ ndetĩkĩra Ngai okire Jesu okire gũteithũra aya. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, however, for this reason I obtain mercy, that in me first Jesus Christ might show all long sufferings. Akauga uyo nĩ ũũgĩ wa Ngai, that I was a chief sinner, but then Christ showed his mercy to me. Nĩ andeithũrire gwĩ kũndũ ndarĩ akĩndeithũra. Niĩ ndarĩ nĩ niĩ ndoraganaga, no nĩ andeithũra. That nĩ anjũĩ na akĩnjeterera. He suffered long. The Bible says that God suffers long with us. Ithuĩ ũrĩa tũmwetagĩrĩra. No nake, the Bible says that Christ showed his long suffering for us. Ithuĩ nĩ twetagĩrĩra Ngai, no na ithuĩ no aratweterera. Ui. Verse 16. How no herauga. For this reason I obtained mercy, that in me first Jesus might show all long suffering as a pattern to those who are going to believe on him. This is the pattern. This is the formula. Let us accept his love. Now, to him, verse 17, the King eternal, verse 17, immortal, invisible, to God who alone is wise. And this is where I want us to really ask God for wisdom. Because njĩra cia Ngai ciothe ciake nĩ cia ũũgĩ. Na nĩndĩraririkana 2 weeks ago tũgĩtaranĩria haha atĩ God possessed wisdom in the beginning of his way. Na nĩ he bata tũihũrwo nĩ ũũgĩ ũcio wa kwĩnyihia. The Bible says, by humility and the fear of the Lord, there is life, there is wealth, and there is honor. By humility and the fear of the Lord. That's wisdom. The Bible says, who alone is wise, be honor and glory forever. Hallelujah. Rĩu angĩkorwo nĩ waigua kiugo kĩu kĩaingĩra thĩinĩ waku, we wĩnyihie na wĩtĩkĩre. Ũguo kiugo gĩa kũrora, wĩtĩkĩre. Ndũgathiĩ, ndũkehere ta the rich young ruler. Akauga, kaũndũ kau nĩ karitũha. Because what we forfeit is eternal life. What we forfeit is the love of God. What we forfeit is receiving this mercy, this pattern of mercy that comes from the Father. No yone Paulo. Hallelujah. Nitwarahuke. Wewe hau
na nĩ ũrenda kwamũkĩra kiugo kĩu, nĩ ũraigua he handũ we ũtigĩtie, no woe guoko igũrũ. Miss Mary, Rufus, David, you can go get the kids, or Jessica, please kindly get us the children. Wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra ea Ngai nĩ hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Hallelujah. Everlasting Father, I worship you and I honor you. Ndakwambararia kĩroko gĩkĩ Ngai, Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa andũ aku. Baba kĩreke kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtũpointi wega, gĩtuorote kũrĩa guothe tũngĩkorwo twĩcirĩtie twĩna indo nyingĩ na njiganu. Baba tũmenye Baba tũke kũrĩ we twĩnyihĩtie Baba, twĩitũrũre mbere yaku Baba, tondũ kũu nĩkuo maũndũ mothe maumaga. Baba ndakwambararia na ndakũgoca Ngai, ũrotũma ngoro citũ ciororoe Baba, ũrotũma ngoro citũ ciororoe Ngai, ũrotũma ngoro citũ ciororoe. The Bible says that there is nothing hard with you, O Lord. There is nothing hard with you, O everlasting King of glory. Everlasting Father, be glorified, O Father. Receive all the honor and adorations, O King of glory. Thank you, my Father and my God, for you are good. Father, I humble myself, O Lord, knowing I desperately need you, O King of glory, knowing I desperately need you, everlasting Father. Denyihetie mbere yaku Baba, nĩtũĩ mĩrũthi mĩrĩa mĩnini nĩyagaga irio Baba, no arĩa matũgwĩtigĩrĩte matiagaga Jehova. Ũrotũma njĩtĩkĩre ũũgĩ ũyũ waku Baba wa kwĩnyihia, that I may know blessed is I when I am poor in the spirit, my Father and my God, for the kingdom belongs to me. I worship you and I honor you, O Lord. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. I would want to ask Reverend Day and Miss Day to kindly come. Hallelujah. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie,
Everlasting Father, I thank you. I thank you for this body. I thank you, Lord, for the body of Christ. I thank you, Lord, for the sacrifices that you gave. Father, that the gospel was to the poor. Lord, accept, O Heavenly Father, our desperate hearts. King of glory, may you grant to us that we may know you and we may love you. I bless your holy name for the food that you have prepared for us today, for this body of Christ. Thank you, Father, for the blood is still fresh, able to save to the uttermost. I sanctify this ground and this atmosphere. Father, I thank you even as we are about to receive it. Thank you, Lord. Grant to us that we may know exactly what we are about to partake in. Grant to us wisdom and understanding in this, O Lord. This I pray and trusting in your holy name. Karibuni, Mr. Day and Miss Day. You may feed, serve the people of God. Kere maine ne koko hoya. Kere maine nyudhiwe dheretie. Kere maine ne kwe itorora. Pere agai mwene inya. E kere maine ne koko hoya. Kere maine nyudhiwe dheretie. Kere maine ne kwe itorora. Pere agai mwene. E kere maine ne koko hoya. Kere maine ne kwe dheretie. E kere maine ne kwe itorora. Wedama udomega. Abata kere maigoro. Kone kuoma udomega. Monica mother. Wedama udomega. Abata kere maigoro. Kone kuoma udomega. Monica mother. E kere maine ne kuoko hoya. Kere maine ne udhiewe dheretie. Kere maine ne kwe itorora. Pere agai mwene inya. O kere maine ne kuoko hoya. Kere maine ne kwe dheretie. Kere maine ne kwe itorora. Mwene inya. O kere maine ne kuoko hoya. Kere maine ne udhiwe dheretie. Kere maine ne kwe itorora. Pere agai mwene inya. E kere maine ne kwe hoya. Kere maine ne udhiewe dheretie. Kere maine ne kwe itorora. Pere agai mwene inya. Kere maine ne kuoko hoya. Kere maine ne udhiewe dheretie. Kere maine ne kwe itorora. Pere agai mwene inya. Hallelujah. Fafa nĩndakwambararia. Ũrothiĩ na mbere na gũtũthambia. Ũtwĩkĩre nguo ici cia ũthingu. Ũrothiĩ na mbere na gũtũhe irio cia gũtũigana. Irio ici ũwahithĩire Jesu. Irio ici ũkoragwo ũhithĩire arĩa athingu, Baba. Ke twĩtuĩke a gũciamũkĩra. Father, we abandon
all our possessions in pursuit of you, that we may attain to this eternal life. I thank you, Lord, for this blood. I thank you, Lord, for this cup. I thank you, Lord, for this body. Lord, I honor you. King of glory, let it heal those who may be weak. Father, let it strengthen us, O King of glory. Let it add unto us as we receive this body. Father, grant to us. Neguo tukorwa gukinyanira. Ndakwambarĩria na ndakũgoca Baba. Rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. The Bible says, 1 Corinthians 11, verse 23. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord on the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "Take, eat, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." Nitwamũkĩre akorwo hena mũndũ ũrabatara ũteithio mũteithie. Nĩtwetarĩre arĩa angĩ aitũ. You can open the second lid. In the same manner, verse 25, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me." Let us receive the cup. Take time, oya kahinda ũcokerie Ngai ngatho, umwĩre akũhingũre maitho, akuonie what this means. Thank you, Lord. Thank you, Father. Open our eyes that we may see what we are partaking in. Grant to us understanding. Lord, I bless your name. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, everlasting King of glory. Thank you, my Father and my God. I bless your name. Grant to us wisdom and understanding. Father, I honor you. In Jesus' name I pray. Amen, amen, amen. Thank you, thank you, thank you. Kere maine negukuhoya, kere maine newetheretie, kere maine nekuyo itorora, bere akai, imene inya. Kere maine nekukuhoya, kere maine newetheretie. Miss Mary, if you could come. Nawa Erikana. Hallelujah. Would you want to say something? Okay. Miss Mary would like to give thanks. Let's stretch our hands to her as she is giving thanks. She is having a birthday today, and we honor the Lord for you and what the Lord has done for you. Everlasting Father, I thank you and I honor you. Thank you, Father, for your daughter. You know her. You are the one who has given her to be vigor, O Lord. I honor you, O Lord. Father, I thank you even as the angels continue to celebrate and to praise, O Father, over your doing over her life. My Father and my God, grant to her the same, O Father, that she shall continue to rejoice all the days of her life.
I thank you, my Father, even the trumpet sounds, O Heavenly Father, King of glory in heaven, shall be the same in her house, O everlasting Father. I thank you, my Father and my God, for the doing of the Lord, O King of glory, granting to her another year, O Father. My Father and my God, now reveal yourself to her even as she goes to this new milestone, O Lord. May you walk with her, O Heavenly Father, as you have walked with her before. I thank you, my Father, for you are good and you are worthy to be glorified. I ask, O Lord, that you may reveal your goodness, O Father, that you may reveal your goodness so much to her, O everlasting King of glory, that all she shall have, O Lord, is to glorify you, O King of glory. I thank you for the posture of her heart, O my Father, unto you, O Lord. I thank you, my Father and my God, O Lord. King of glory, I bless your holy name. Thank you, everlasting Father, for heaven rejoices, O King of glory. Worthy are you, O my King and my God. Jehovah. Thank you, my Father, for the love that you are covering her with. My Father and my God, be glorified. Thank you, Lord. I worship you and I honor you. I bless her in your name and I receive her thanksgiving. Thank you, Lord. I receive it with thanksgiving. Amen, amen, amen. The Lord bless you. The Lord do you good. Hallelujah. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Before we go, I just want to remind you that